Muigai wa Njoroge nĩ mũthuri wa atumia erĩ, ũmwe nĩ ũrĩa wĩtagwo Njeri wa Muigai na nĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgooca Ngai, na ũcio ũngĩ etagwo Queen Stacy ũrĩa gũtuĩkaga aikaraga kũrĩa bũrũri-inĩ wa UK kũrĩa akoretwo agĩthomera. Na rĩrĩa egũka gũkũ nĩ tũkoragwo tũkĩona makĩoya kahinda kao me hamwe, magakorwo makĩrĩhĩria mahinda marĩa matanakorwo magĩ spend me hamwe. My appetite.